Riri gukoretwo na wongereku wa ciĩko cia Kenya gũkungio wara nĩ SACCOs na kaingĩ mbeca ciao kũũrĩra. Thirikari nĩ ĩranĩire kũng'ethanĩra na SACCOs iria ikoretwo ikĩhatĩrĩria Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa SACCO ya Unaitas taũni-inĩ ya Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũthaitĩ bũrũri-inĩ David Obonyo augĩte nĩ merutĩire kũng'ethanĩra na SACCOs iria ikoretwo igĩkungia wara Kenya na nĩ megũkorwo magĩtacũkĩria makinya ma kĩwatho. What we are doing as a ministry, we are working very closely with the county governments, especially in terms of ensuring compliance, and we have come up with we are trying to strengthen the SACCO Society Regulatory Authority to ensure that there is compliance in terms of SACCOs, ensuring that they are able to undertake regular inspections, to ensure that most SACCOs are able to maintain the required prudential standards in terms of ratios, so that to ensure that members' money they are safe and secure. Harĩ watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rũrũ wa kũnyitithania SACCOs iria itakinyĩtie mbeca iria ciendekanaga, Obonyo augĩte watho ũyũ nĩ ũrarutithio wĩra nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Whenever we find any SACCO that has tried to misapply members' funds, first thing we do, we conduct an inquiry whereby we remove the board from office and ensure that we try to surcharge the officers involved. But this is in a very minimal level because majority of our SACCOs they are doing well. Mũbango-inĩ wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe wendi-inĩ wa kahũa marĩa merĩga gũteanĩrio nĩ igoti, rũhonge rũrũ rugĩte megũcoka kũrĩ arĩmi nĩguo gũthikĩrĩria mawoni mao. We have a plan, we have an elaborate plan of going around and trying to talk to the farmers, to engage them, to hear what are their concerns, so that we are able, as a government, our role is to listen and guide. Otherwise, we don't want to appear like we are pushing farmers to what they don't want, but we want to encourage them, we want to engage and have a dialogue, so that at least we have an amicable solution and a way that can be able to serve our coffee farmers. SACCO ya Unaitas ĩkĩgathĩrio ta ĩmwe ya SACCOs iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho na njĩra njega, kũheana motungata makinyanĩre kũrĩ Akenya na gũkorwo ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Martin Mũhũhũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa SACCO ĩno, akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhingũra honge njerũ, gũkũ mũikari gĩtĩ wa SACCO ĩno Michael Mũrĩithi akĩgathĩria makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũkũrania na Akenya, gũkũ akĩhinyĩria bata wa Kenya kũigithia nao. Twita Unaitas nĩ tũrakinyĩra gĩkĩro kĩrĩa matũigĩire na tũgakĩra, nĩ kuonania ratios na prudential guidelines iria ciothe tũhetwo nĩ thirikari na SASRA, through SASRA nĩ tũkinyĩtie na tũkahetũkia. Biacara-inĩ ĩno ya kũigithia mbia ĩringanaga na trust. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.